Ngatho cia mwanya ni gucoka na ndirehoka no urathie na mbere wega. Blogo gwitwo Mwangi Muthiora ni akorwo akirekereria details jeru on Jeff Mwathi case makiria thutha wa igoti muthenya wa ira kuruta rutha rwa mwiri wa Jeff Mwathi guthikurio. Before gunengereria the new details twakorwo tukiamukira DJ Fatso na aria othe mahutithanitio na gikuo kia magigi kia Jeff Mwathi marerikana gukorwo handu haceke tondu riu case ino ni ikoretwo kinywe mokwa emwe nginyagia kuri mutongoria wa bururi. Abunge matiganite aria makoretwo mari gite kia mbere kurwirira kihoto kia Jeff Mwathi matongoretio ni Honorable Muratha ni makorirwo wiki hituku makirugama bunge na magikorwo makirugamia cikaro niguo makorwo magipass sauti yao emwe kwa emwe nginyagia kuri mutongoria wa bururi kuria manyitete mbica cia Jeff na hashtag ino ya justice for Jeff thiini wa bunge na ni Ndeto irerikana gukinya metha-ini ya President William Ruto. Tucoke kuri ndeto ici jeru muthenya wa umuthi. Ndeto cia kesi ino iria ciatukinyira ni ati mwiri wa Jeff Mwathi uria wathikirwo kwao Naikuru thutha wa what happened guku Nairobi ari kuria kwa muini DJ Fatso ni ugakorwo githikurio muthenya wa Friday no. The whole process ya kuexhume mwiri wa Jeff Mwathi igatongorio ni DCI homicide aria magikoretwo magithie na mbere na guthuthuria case ino ya Jeff Mwathi. Koguo ni ndeto ya korwo ikiregana na information kana muhuhu ukoretwo ugitambio guku nenda-ini cia ukinyaniria ati already mwiri wa Jeff Mwathi ni ukoretwo ugithikurio. Mwiri ucio ti muthikuria kuringana na information iria yakorwo ikirekererio muthenya umuthi na kurerikana ati Jeff Mwathi body will be exhumed on this Friday na ni process igakorwo igitongorio ni DCI homicide. Make sure ni turn on your notification na subscribe niguo hindi ciothe twekera video igagukinyira. Thank you for watching. Tucemanie in our next one.